Mwandĩki mũkaru mwerũ ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omollo nĩ amũkĩrĩte matamu ma ũtongoria ta mwandĩki mũkaru kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ndagĩtarĩ Karanja Kibicho. Akĩaria wabici-inĩ cia ministry ya ũgitĩri nyũmba-inĩ ya Harambee gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mwandĩki mũkaru Omollo nĩ acokeirie ngatho ndagĩtarĩ Kibicho nĩ gũteithĩka ministry yo nginya harĩa ĩkinyĩte. Rĩrĩ nake ndagĩtarĩ Kibicho endithĩirie Omollo waragania harĩ ũruti wake wa wĩra na kũmwĩra nĩ harĩirie gũteithĩrĩria harĩa hothe kana rĩrĩa rĩothe angĩbatarĩkana. I'll be getting to personally. I want to believe that what is handing over to me today is a robust State Department that has achieved a lot for the country, and the challenge then we have is to take it to the next level. We have a basis to move the State Department to the next level. This handing over for the ministry is not anything you can do in the 20 minutes we are having. It's going to be lifelong. I will remain available for you in case of any clarification. I want to commit to you that I will not interfere with your staff. But that does not mean ukinipata kavi usinunue chai.